Mucemanio uria urathaganitio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na atongoria gitaru kia Mount Kenya uroneka gucenjia murugamo wa ateti aria maranyotera iturwa ngurani na muno makiria gitaru-ini gia gatagati wa bururi. Mugathe wa bururi gutire mundu ngimugiria oige uria kwenda kuga kana tweet uria kwenda gutua. First of all ni muikia kura. Second no president wa bururi wa Kenya na no support mundu akwenda kumusupport na amukire campaign akwenda kumwikira campaign ko nyi ndingienda andu mambirie guthoma maundu maingi uguo niguo we arenda. Muhuraniri wa giturwa kia governor county-ini ya Murang'a Jamlek Kamau ni umwe wa aria monekete gucenjia murugamo riu akiuga wenda kwigiritania na ngwataniro ya Kenya Kwanza kana Azimio la Umoja. Ndire Azimio na ndire UDA ni ndi mwana wa Ngai wa Mbuvitu no ni ngumwira kahinda gatana kinya tondu ni wa Mbui ona kahinda githira njugi atiriri ni ndonirio kanyoni ngethe hindi ya nomination ya 2017 ya Jubilee na nyi ndienda gucoka kuu wa Mbui ati kundu ingithie nyonio kanonye kana ni UDA kana Jubilee icio ni ndiharirie guthie. Jamlek urio kwaragia hindi ya mihango ya kuheana utungata utari marihi mwena wa Kangari augite handu-ini hake agwitha kiama kiria gikamuhotithia kurugama ta mundu kiumbe itua riria augite ni agukorwo akianirira ica ikuhi. Ni atuhete mibango miega kinyi wa mubici ma Kanu agatuthondekera agathondeka macibo ni akite giko gitari kioneka na kuma tene tutio tuona mubango toyu kuma tene kondu de wa 1943 ngaragu ya miangana itugitwaranite nake kuya guothe akoragwa. Jamlek augite ati muingi niguo ubatie gutigirwo matua mari endekithia riria president araikirie akiuria ruriri rwa Gikuyu runyitirire Raila Odinga gukahuranira giturwa kia president. Andu aitu netha matue matuari ni menda gutaririo uria kurathi na mbere na ngwiciria riu haria magitigia acio president nacio mararirio horo wa kunyita Azimio ri ni gwithiuruka kwira andu riri gitumi gia kumanyita mbaru na riu andu makirwo gitumi ri hihi ni makaigwa kana maikuigwa itua rigakorwo ria gitaro gia gatagati gikoretwo gikiaga gata mai mari irutu-ini hari murugamo wa uteti goko namba nene irakoretwo yetereire mugambo wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta niguo mahote gutua matua. Namba nene irigitirwo mirimo ya kuhaica thakame njereri na muno makiria guthimwo kansa ya mithemba yothe kuma guku Kangari gicigo kia ubunge gia Kigumo thiini wa kaunti ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.